Itura ria Membre riri wadi-ini ya Gĩtũthua Ruiru kaunti-ini ya Kiambu nĩ itura rĩakĩtwo manyũmba ma kĩrĩu na aikari akuo marutaga mawĩra matiganĩte kaunti-ini cia Kiambu na Nairobi. Gũkũ Membre gũkoragwo na tũhũthagĩra septic tanks no rĩu nĩ wega tondũ governor ũmũthĩ nĩ launch sewer line. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩbatara gũteithio nĩ thirikari nĩ maĩ ma kũnyua piped water tondũ rĩmwe nĩ makoragwo na thĩna. Thengia ya gũkorwo gũkũrĩte ũguo ene mĩciĩ no matũrĩte makaĩte nĩ thĩna wa maĩ matheru ma mahũthĩro mĩciĩ-inĩ. Oho nĩ matetetie kwaga kwa njĩra cia gũte maĩ ma gĩko. Mbura ĩngiura bara ĩno ndĩgereka ngari ndĩngĩhĩtũka tũmaĩ makorwo magĩte igũrũ wa bara. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene wa flooding tondũ haha mũtaro karavati cironeka itionekaga. Tũngĩgĩa na project njega ĩgũtuta maĩ maya haha hekĩrwo mũhunguru tiga karavati cia round hagĩe na mũhunguru gũhĩtũkia maĩ. Bara ya aramio ya maĩ iyo nĩyo very important in our area. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya a Membre makinyũkĩtie makinya ma kwenjera ithima cia maĩ no ĩndĩ maĩ maya matimaiganaga. No koretwo wĩho kahinda karaihu no kwĩna project ĩroka ya KFW ya kũruta maĩ rũĩ rwa Jacaranda na nĩ ĩrambĩrĩrio tondũ nĩ hĩndĩ ĩrekwo procurement no nĩ twĩra andũ a gũkũ nĩ tũkũmongerera boreholes nĩ koguo kahinda gatarĩ haraihu nĩ tũkuongerera boreholes cia gũkũ. Aikari a gũkũ makoretwo makĩra matĩra mĩtaratara ya kũhe maĩ ma kũnyua no rĩu nĩ morĩtio gwĩbanga kũgerera kamĩtĩ yao nĩguo methondekere mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Ihinda-inĩ rĩrĩ merĩirwo kwenjerwo mũtaro wa kilomita 3 ũrĩa ũkũnyitithanio na ũrĩa ũtwaraga maĩ ma gĩko mwena wa Ruiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtũrakwo nĩ Mwangi wa Maina.